Thutha wa gutabania mĩhang'o ya gũthing'ĩrĩria Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta magĩe gĩikaro gĩa kũhorohia ũteti wa ndũgamano na Mutongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga, itĩna rĩa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Robert Godec gũtungata mũingĩ wa Amerika rĩerekeire gũtirihwo. Are upset, they're insulted. O nĩ thutha wa President Donald J. Trump kwamura ũrĩa warĩ Senator wa Illinois Kyle Mccarter atuĩke barũthi mweru angĩhĩtũkio nĩ mbunge ya Senate ya Amerika. How do you see deals to be done in my opinion? Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa White House, Kyle ekuoya ithenya rĩa Godec ũrĩa ũkoretwo arĩ barũthi wa Amerika kuma mwaka wa 2012 rĩrĩa acagũrirwo nĩ President wa hau kabere Barack Obama. We've prayed about this. Kyle ti mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, amu kwa ihinda rĩa miaka 30 mihituku marĩ na mũtumia wake Victoria Kyle makoretwo magĩtungata ciana cia ndigwa na iria itiganĩirio, ũndũ ũmwe na kũheana ũrigitani kũrĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũgerera gĩkundi gĩa gĩkanitha kĩa Each One Feed One kĩrĩa mathundũrire marĩ erĩ. Ica ikuhĩ mbere ya wĩiguano wa President Kenyatta na Raila Odinga, Baruthi Godec akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro kiuga nĩ araingĩrĩra ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na kwaya gũkorwo arĩ mũkũnjĩre kanyamu nĩ thirikari ya Jubilee. No, we are not interested in joining Uhuru Ruto's government. Please let that be very clear. So as far as we are concerned as NASA, there were no elections on 26th of October. We still want to have elections. But that notwithstanding, any elections in the same circumstances are likely to yield the same convoluted results. So where do we begin? Let's begin by having a national conversation. Godec akoretwo arĩ ũthiũ wa mabarũthi ma rũraya gũkũ bũrũri-inĩ makĩria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. The United States does remain committed, strongly committed to a national conversation here in Kenya, and we're going to continue to look for ways to support the religious leaders, business leaders, everyone who is working in that direction. It's an important part of ensuring that Kenya has a strong future and that the country and the citizens can accomplish their goals. Rĩu Kyle gweterera kwendekithio gwake gũkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate ya Amerika mbere ya gũthinga ithenya rĩrĩa rĩgũtigwo nĩ Godec.